Atai muyo no ate. Nuko kino kaito ni ate. Ule na birthday tamwire happy birthday. Ore ko. Oyo kagoni. Riu taki oyo ugo. Ukimwire happy birthday. Gimenya. Ugo ndakwira mwire happy birthday. Hau no kumenya. Ora wataito ni toda. Kaito itoli. Kenda koja taito. Ya ukuhe mwezi na. Kaito akaregeire oro igi taito. Wangali horo waku. Watuka wina twana twiri. Kone thire. Tiniki ati ndaigua kwiro ati wathi kundu waingatagwo ni kugia twana niki kamuthurite ndatwana. Ndendaga. Tukiuga ati no tugire ndenda. Ndendaga. Na no we ugucoka ku ningi ugie kangi. Eni. Okay. Ari gacokire agikenda. Oh, hare kira te ndani kuona gagiciarwo. Ndenda kuona gagiciarwo. Gaciarwo goke. Gaciarwo oke. Ngigithio kuo ngigia kangi. Riu na ko gaciarwo oke. Okay, ai kuingata ndingi gakeri. Gaciarwo ugie oke. Ndio kana ni agoka riu. Ndokite. Akakenda mugiri. Okuo kaigada atia? Kana miaka iri. Ni egugiuka. Egugiuka. Kau kambere kangi ukite kena miaka igana? Kau. Okite kenda. Wakagia ri nwahiuhirio guku. Warikia kuhiuhirwo niguo okire? Kena miaka iri na mieri 3. Ndagikinyireirio. Ndeguka. Ndagicereirwo. Ndacereirwo. Mucerere. Ndimucerere. Ndiga kena miaka iri na mieri na nuthu. Mucerere. Na kau kangi okire kena miaka iri na mieri 3. Endi. Acerirwo na 3. Ndukimuthethure. Tamwire happy birthday. Oh, twinao. Birthday Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jimmy. Happy birthday to you. How old are you now? 20. Wewe uraigua atia? Aigua iga atia? Aiga atia? Ninanyita biu. So, Oyo ni akugirwo. ni kugirwo. Unaigua uguo riu wewe. Uguo araiga akugira ri uguthii. Ngomenya. Etagwo te muthuri waku. Etagwo te? Edwin. Edwin. Kenjaririe Edwin. Edwin. Mutu koge, mwitaginya koge ni. Edwin koge. Wivara. Edwin ndari we koge. Na wivara. Na mutumia waku ari haha. Na niramwona haha mucie ni akirwo. Na nona uri ari muthaka. Waikara wanina mweri uyu ndukumukora. Ni akuoya ni mundu ungi. Na ngiugira ni mundu ungi to gwithiira. Ano ya gato kumenyithia mutumia waku nekirire mindira. Weciragia matingĩtũrĩka. Kogi. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited. You know us, we deal with construction and we assist you with all your construction from A to Z, from financing to project management itself. I am here to say thank you. Thank you to thousands of our customers because they have made us who we are.
today we celebrate what we have been able to do this particular year. We wanted to achieve this much, and I'm telling you, before the year is over, we have already achieved our targets for the year. And we are here to say thank you very much to our customers. Thank you to those who trusted us. Thank you for letting us go to your sites and to your plots, for us to go and do groundbreaking, for us to do handover, to manage all your construction. We want to thank you for all of you who opened the construction account. We want to thank you for those who said they want to clear all their loans way before time. We want to thank you for entrusting your projects with us. Everything that you told us to do is what exactly we have been able to do. Look at these beautiful houses. Look at these beautiful mansions. Look at these beautiful bungalows. Look at this construction work that is going on. We want to tell you thank you. Now, are you there? Would you want us to undertake your construction? Are you able to raise that 1% of the total project cost? Do you have a plot that you can show us? Then you qualify to be our customer today. All we need is you to give us a call and tell us that you are ready. We open a construction account for you, and thereafter we start the construction for you right where you are going to show us. Our numbers are 0729 506 506. Thank you for entrusting us to do what we have been able to do, and we want even to walk this journey far together. Asanteni sana. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Mĩmeko wakwa nĩ thĩna mbokro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ, na ngamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkwĩraga tũheaga mũndũ wothe mweke wa kwĩyaria, kwĩitũra, gũkũ tũthikagĩria andũ othe na kĩhoto, gũkũ tũtirumana, gũkũ tũikara twĩna gĩkeno, gũkũ tũikara tũtarĩ na stress, gũkũ tũtiendete matũhũhũ, twaragia oro maũndũ marĩa tu tũngĩteithĩrĩria mĩtũrĩre ya andũ nĩgetha thiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia. Gacokie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera. Tũkwĩraga we shall remain genuine and genuine and genuine nya hĩndĩ ĩrĩa mwathani agacoka. Twĩna cio wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩoro waku. Nĩ mwega mũno. Tena ururo na hanini. Rĩokuo wega. Mũthĩ nĩ ngũgwĩciragia ngaiga tondũ cio wa Promito rĩagire gũikara wabici yũka tũikarage gũkũ Bacirani. Nake akĩharĩrie. Wĩra ũrĩ nja. Gũkũ social media gũtiendaga ithako. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Ndĩronire mwanake ũroigaga atĩ nĩ nguĩte. Ate nĩ nguĩte. Tarĩu ũngĩhurũka rĩrĩ ingĩhea mũcibarĩ waku. Ingĩũngaria. Kĩmeraga nĩ mũroi mũndũ ũcio tũtũraga. Mũndũ ũcio rũgama irake. Ucoke twarĩkia mathiko wĩrwo ndwarĩa mbeca. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ marakĩara cia gũthikwo rĩ, na mũndũ nĩathikwo rĩ. Mwana ndamũthika na thuti atĩ. Wĩtagwo social media ri. Na ndĩragĩkwĩra haha, mũndũ nĩarĩha gĩhu haha ũtahiranĩte. Gũkũ gũtiendaga ithako. Andũ aya Gĩkũyũ wĩra witũ nĩ kũnina. Wona mũndũ thikũ ici kwanja mũndũ wothe ũreka kawega nĩakanyitwo akaũrwo agathira. Ndaiguire mwecimu mwe mũrata wakwa. Ega slogan kega mũno. Marathiĩte handũ magĩko campaign. Arauga na nĩ mũkĩnyĩ ndĩmwĩraga no kahora na kahenya kĩ? Kariri. Ndĩ marauga noguo kwanza oria andũ nĩo mararĩkia kuga no kahora na kĩ? Kahenya kanini. Nake ũngĩoroka arauga atĩrĩrĩ, ĩyo na tũgĩtegagĩra kahenya kanini mũmenyage werũ ũrahĩa kwenda mbĩa. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũragwetha gũtirĩ andũ angĩkwaga. Nĩ ũndũ ũmwe aciugaga andũ akwa ndĩmeraga atĩrĩrĩ, I'm a very responsible citizen, na makĩria marĩa mangĩ nĩndĩtigĩrĩte Ngai. Kũu kũngĩtigarara, kũu bau mangĩ matigara namo. Na maũndũ mothe nĩkĩona njenda kũmekĩra ĩmwe kwa ĩmwe makĩonaga, nĩgetha mũkamenya marĩa tũreka atĩa tũrathiĩ nakũ, nĩgetha ũkĩigua nĩtwara kũu kũngĩ ũguo ũkamenya those are stories. Na ningĩ ndũngĩgiria andũ makĩruta, angĩkorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũruta wĩra ũcio nĩkĩarute.
ucio abatie kuruta Kiarute. ni kiarute wira ucio tha ici hana atia no muraka No turaka. no ndikuite Ngeithi nyingi. oya Ndona ndikuite imwe. Ara marugania hurukite. ni mwikaga uru buro ora mundu uraria ndi Ati kamesi tiga ni muigore gwaikara. Mwanake ni atutiga. Mwanake ni atutiga. Rikieka. Ambĩrĩrie kũnunuha rũĩ. Bahũrĩirwo thimũ nyingĩ ba. Gũtikũria. No rĩrĩ maũndũ mothe nĩ wa Ngai. Gũtikũria. Tha ici ũhana atĩa? Turega mũno na ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ othe kuma kwa Promise especially customers yaitũ. He mũndũ wĩtagwo Aran. Aran nĩ mũrata witũ mũno kuma kũrĩa mwena wa US. Ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ angĩ mũno makĩhũrĩte thimũ na customers yaitũ na ingĩ tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte. Ngũciari nĩ ũkoretwo by then nĩ tũramicire handover igĩrĩ kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũrarĩ busy. Kũrĩa kwa Mũthikabu Kamura. Two handovers. Nĩ ndĩracokagĩria andũ ngatho tondũ tũkoretwo na handover over handover mwaka ũyũ. By the kana icokio rĩu nĩ tũhotete kũmeet targets cia mwaka ũyũ. Nĩ kambuni yothe nĩ ĩkagĩra target ya mwaka ũyũ kauga mũrenda gwaka nyũmba cigana mwaka ũyũ. Rĩu tũkeigĩra target tũgagĩkĩra. We have already surpassed the targets cia mwaka ũyũ and we can only say thank you to God and thank you to our customers for believing us na gũtũhe mweke ũcio nĩgetha tũmatungate na njĩra mũthemba ũcio na tũkenda gũkĩ encourage ona arĩa matokĩte ti kuga tondũ nĩ tũhitĩte target atĩ tũtirenda gũthiĩ na mbere aca andũ mathiĩ na mbere na gũka. We really want to do this and tũkwenda kũmwakĩra andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhandra over kĩhĩndĩ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ arĩa twambĩrĩirie last year gĩthira na arĩa tũrambĩrĩirie mwaka ũyũ. So ngeithi nyingĩ mũno. Anthony nĩ waririkana mũthuri mũrata witũ nake no customer witũ nĩ araruzire mũndũ mũrata nĩ arutire kĩangũ ĩrĩa araruzire nĩ anyandĩkĩire haha nĩ twendaga gũcakaya na andũ acio tondũ nĩ andũ aitũ mũno. Ũrĩrwo gũtirĩ andũ makoragwo makuĩte nawe. Agĩkũyũ aitũ maiga mũndirane maiga mũtikwenda mũndũ ũreka kaũndũ gũkũ. Ngai arĩ o kuoni. Mauga andũ othe tũcoke mũciĩ. Rĩu angĩmera ũkorwo nĩ mahurĩhiranĩte. Korwo nĩ kĩ kũmbara nĩ araruzire rĩrĩ nĩ mũthee wao mzee Wanyoike Kamau at 1 am nĩ anjuke na nĩ njĩra nĩ kwenda kũmũhe macakaya make tondũ Kamau nake mũrata witũ mũno makĩria. In fact aranyandĩkĩire njĩra good afternoon nĩ ka message karĩa aratũmĩirwo nĩ family. Good afternoon our dad na no yan kone ta ũrĩa mũndũ uga ithe mũnini but you confirmed Catholic Church leadership next week Tuesday mweri 2 September meetings daily fellowship on ongoing daily from 4 p.m. na akiuga tukimahoere na tukwenda kurehe mahoya maitũ kuri mundu gwitwo Anthony na family yanyu yothe ni undu wa gutigwo ni baba wanyu munini. Poleni sana i customers witũ muno tukenda ukimura pole ni tondu uguo andu aingi muno makindumite. Wa keri tukire ha tukiurania kana tu support kamwana karia kari na tole kiurania twiki atia handu ha tu support handu tugite andu mahene mawoni kana ni twagirwo ni guconsider gutwara mwana ucio thukuru ingi kana arikirie guku handu hogu andu ni maambiririe kundumira mbeca riu mutumire mbeca mutumire ukuona uria ukuona mutumire ndakũiguĩra tha mwanake ũcio rĩ tumwethere thukuru ĩngĩ kwĩ andũ matũmĩte mbeca already ndĩmũtũmĩre nĩ andũ erĩ ndũmĩirwo nĩ andũ erĩ maranjirie ndikamũgwete na he mũndũ ũngĩ mũrata wakwa na no customer witũ kuma kũrĩa UK aranjĩra nĩ cia kitĩyo rĩu rĩ ndeciragia atĩrĩrĩ tũgĩ-create kitĩyo to support that young man create that tondũ tũtimũcenjia tamu ĩno rĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũwete between now and December then we see whether what we can do tondũ gwĩcia tũkaga kũria andũ atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana tũtigwĩte tũtũmĩrwo tũkaga kũria andũ atĩrĩrĩ what would be the suggestion na kũrĩa amwe manjĩrĩte makauga tiwega kũmweheria tondũ na kũu ahĩtũkĩre no groove nene rĩ nĩ terauga aca akorwo he thukuru njegega rĩ angĩgĩa na exposure rĩ tondũ endaga gũthiĩ gũthomera rĩu kothi ya architecture kana eke civil engineering akorwo nĩ egũthiĩ better school hii kũmũhe such an exposure rĩ well and good and we can see how to support him at least kama wanaka ni tũraorganize goke wabici nigetha kambĩrĩrie gwĩka nyamũ icio cia modeling unfortunately mũndũ ũrĩa witũ Wycliffe wa kũmũteithĩrĩria ũguo rĩ nake ararĩ ja
kidogo uguo tutigira hotera ku organize wiki ni oro ino na irakorwo ni hindi macokereria thukuru ni tutingikimruta thukuru agithoma nigetha ati oke arute nyamo icio but maybe wona moka kuhinga kana haria meguthira mid-term at least no tubange ni atia ucoke unjitikirie njokie ngatho kuri andu aria mara support le murata witu Bishop Kamura ni ndu agutigwo ni brother yake turari mathikoira andu mamukire ngatho nyingi muno makeria na tondu ndari haha kuga uguo ri na no ni ndirahetwo mweke wa gwicokia ngatho ona kuria ri momukire ngatho cia Bishop andu aria muramutumiria ndumiriri cia wendi mwega ndumiriri cia mahoya ndumiriri cia mucumari okiria mundu angikora la supportire Bishop ni akenete muno na ni ugite ona akeneiguite ni omiririo we na family yake yothe nyina wa Martini na aciangi ni ugite ni acoketie ngatho muno na akauga tuke twire andu kuria na tukwenda gucokeria ngatho ririo even the Murio family twambiririe na CEO wa Train Africa Mr Simon Mwangi turari na iya ni CEO wa Marvel Hills ni Kimbali Damani aratutumeire mobile spares you know we are so grateful ni tondu wa wendo ucio ni keituonanie mukirikaro nake Bishop uria rugamaga na ithui family ino muno tucokagia ngatho tondu wa undu ucio is a good man he mutumia raugire kaundu kega muno ndiukani uraiguire he mutumia uria uraragia ta murata wa family iyo mutumia ucio araugire atiriri araumagiririe ru mutumia nyina wa Martin uyo tigitwo aragioka akimwira na nyina wa Martin riu ndugaikarage ta mutumia wa ndigwa ona ni ndakwirirwo ni muthuri wakwa ngamwaka uriku miaka mingi muno ithuĩ nĩ tũrũgamĩte na Ngai agatũrũgamia na akagĩa na andũ aingĩ mũno mekũnyita mbaru Bishop Karanu ndarĩ na ũndũ akĩrigwo wa ũhoro ũcio na tũgathiĩ na ithuĩ tũtirũgamaga ta atumia thikũ no kamwaigua ndauga haha nĩ wa mũtigaine nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wĩna athuri arĩa angĩ ũguo rũgamaga na rĩu Ngai akũrathime na harĩa warũgama ũgatiga gũtinda ũgĩtwĩra wĩ wandikwa tũtige gũtinda tũgĩsympathize nawe na nĩ tũrĩkenaga tondũ rĩrĩa rĩothe ũraiga wĩ wandikwa tuothe magĩaga na kĩeha gĩkinyũkia haha nĩ muona ta wandikwa Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega he ciugo njĩraga andũ na nĩcicokagĩra kaingĩ thĩinĩ wa Filipi akamũharĩ 19 Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe kĩrĩmũbataragia akĩmũtanahagĩra no atonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu amen. It was actually my highlight ya muthenya wa ira among the maundu maria maragwetio na nitugucokeria ngatho na Bishop Karanu na Bishop wa Thika Bishop wa Nyoike nitukumacokeria ngatho cia mwanya muno na Bishop wa kuria Nyeri arokite nake Gerard murithi na andu marokite na njira muno members of the Murio family marari ku na nitukumucokeria ngatho cia mwanya muno akina Nyokafi we want to really thank you tondu now we have become a family we are together these are family ona we no ndu tuire na nitugucokia ngatho cia mwanya muno and so tugukenda ukirehe ngatho citu ni ndu andu acio the mararugamira mundu gwitwo Bishop andu aria angĩ othe mokite tondu wa gutungatwo ni Bishop na njĩra ha itiganĩte na in a very special way Bishop Karitu ari guku Karitu na Kahoni na Faiza mari guku acio ni arata Bishop muno acio reke tumahurire karuthe kaingi ona tumathiko-ini nyumba ĩyo nĩ tuĩkĩte arata a Bishop na njĩra nene muno mundu gwitwo Kahoni mundu gwitwo Faiza na mundu gwitwo Karitu na rĩu mũtungatĩri wa nyumba yao over and above Reverend Martin nĩ Bishop James niwe matungataga nyumba yao na nĩ arathiĩte kũmahingũrĩra nginyagia nyumba na njĩra nene muno nĩ mokire tondu nĩ mararirikana rĩrĩa kwarĩ na ũthoni wa mamu wao no atũheire ciringi 20,000 na wale nĩ mokire gũkũnyitĩrĩra. Thank you very much Karitu na Kahoni na Faiza na the entire Smith family, asanteni sana, thank you very much. Ithuĩ no tũraka na no tugĩrĩte andũ othe na mbaithe ngeithi nyingĩ muno ndiendaga kuga nĩ ciakwa tondũ njũkaga kũrũgamĩrĩra andũ aingĩ muno nĩ tũrĩ board members tũrutaga nao wĩra ndikoragwo ndĩ nyiki we have a chairman wa finance committee, we have a chairman wa IT, twina the entire board members na ngeithi ciao, ngeithi cia account managers, ngeithi cia project managers, ngeithi cia andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra na mwamũkĩre ngeithi ciao nyingĩ muno tondũ ona nĩo makĩheaga feedback ũrĩa kũhana na nĩyo tũmaga njuke gũkũ nĩ tũra hand over gũkũ nĩ tũraweka ground breaking gũkũ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũguo tũkwenda gũcokia
ngatho muno na mwamukire ngeithi citũ na toguo ndamwĩra nĩ tucoketie ngatho muno targets iria tweigĩire mwaka ũyũ tumeendelea vizuri sana ni nĩ tuhotete gũsurpass this year na tũraria ũhoro wa kũhandover you know ũkaigua ũcio gwake gũtirĩ ũndũ tũheaga joy ta kũmenya ũcio gwake kana tũragwakĩra kanyũmba kanini kana tũragwakĩra nene no hoti as far as rĩu nĩ tũragwakĩire kana we tũragwakĩire ya gũkomborithia ici nene o kĩrĩa tũngĩkorwo tũgwakĩire congratulations nĩ ũndũ wa nginyagia ikinya rĩu Oiga twambate rũgongo ndenda tũthiĩ gũkũ nona gaturi na irĩma cia gaturi ũrĩa ikoragwo ihana rĩrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa gwitũ tũngĩcia twathiĩte Mbaratha he mũtumia wokire hau na nĩ heagĩtwo gakeci gake na nĩ ngwendaga tũthiĩ tũigue nawe rũgano rũu rwake tondu ni ũngĩigua kanitha kĩingĩrĩre kĩũria kana kũrĩ ũndũ mũngĩteithania rĩ nĩ ũkũigua nĩ kaũndũ ngwendaga tũthiĩ tũigue karũgano gake tondu nĩ twaugire nginyagia ambĩrĩria gwakĩrwo tondu kanyũmba karĩa araikara ũthũ tũgũthiĩ gũkĩrwo tũkuona nyũmba nĩ tũraugire nginyagia ambĩrĩrio kanyũmba kanini agĩcenjerie I mean this is the true thing that we can do to the society tũmaũndũ tũrĩa tũnini at least kũhucia mũtũrĩre wa mũndũ ngwendaga tũthiĩ tũigue ena very interesting story tũigue exactly what nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ndiũ kana mũthĩ narikana nĩ birthday yaku ndĩ mũtirakiuga ndĩ mũtiro ndũmo at least kĩheo kĩrĩa ũngĩhe mũtumia rokeire mũtumia ũcio romũheire nyũmba at least actually at least kũrĩ mũtumia ũcio is a birthday gift he mũtumia ũcio happy birthday thank you very much thank you wakinya mĩaka igana 22 karĩ ithako rĩu nĩ 22 rĩu nĩ ya thirikari biũ rĩu nĩ ndahingũrĩrwo ũcio nĩ mũndũ mũgima rĩu mĩaka ĩno birthday yaku gĩkũngũĩra rĩ nĩkĩ kiugo gĩkũngũĩra mũno nĩkĩ kiugo gĩgũkenia mũno ngwĩciria ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩ celebrate maingĩ mũno among them nĩ the Wakaritos family to me the Wakaritos family I will always celebrate them now and forever I will always celebrate them tondũ niĩ family ya Wakarito nĩ kĩama kĩhanĩkĩte day hau ngĩonagĩra ũguo of course the Mbaratha any day any time acio nĩ andũ aitũ na no ndĩma celebrate na njĩra mũthitima I would celebrate mũthitima ndamũririe ngĩmũria kĩnjũria ngĩona njĩra ndokire na kanyatha karĩa ndio nginyagia mũgambo ndauma ngĩinũka ndokire na kanyatha karĩa but of course I would also want to celebrate the customers at Promito in thousands ario the mahingũrĩte construction account na ario the turakira na ario the tuhandeire over na ario the mara saved once the 30% o harĩa tũngĩkorwo tũkinyanĩtie I would also want to celebrate them this birthday is meaningful because of them and I would also want to thank our team aria makoragwo site-inĩ mafundi mo menyewe nginyagia subcontractors aitu suppliers aitu nginyagia andũ arĩa tũkoragwo nao wabici tondũ without them wĩra ndũngĩrutĩka ndũngĩrutĩka mũndũ in fact I want to celebrate our brand ambassador Gogo wa Karanja ndũĩ wa celebrate nĩ mũndũ no mahiga ũikagĩrio marĩko wĩigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 6:6 atĩrĩrĩ mwĩohe indo cia Ngai cia mbara tũtihuana mothamaki tũranaga na mothamaki ma nduma mwĩohe matharaita ma Ngai marĩa heanaga namo nĩgetha hĩndĩ mũcukania agoka mũkamũhũra na mũtigwo mwĩhandĩte so so I want to celebrate you as one of our brand ambassador metha ya Kagoni I want to celebrate them as also one of our brand ambassador andũ metagwa Bruno na one matupa fans these great fans here na ndakwĩria rĩu nĩ ndathire menyete nginyagia nĩ arĩ kũmaingagĩra tabarĩra-inĩ marĩa mbere akina Karen akina Veronica akina kwarĩ athire akina Joseph akina Steve we really want to celebrate you in a big way mutumite tutwikete inywe family ya Mũrĩo maũndũ marĩa mothe twĩkaga na inywe twĩkaga haha credit yothe nĩ itũ twĩ hamwe credit yothe ti ya mũndũ ũmwe ti ya Gogo wa Karanja ti ya Jimmy ti ya nĩ ithuothe we are creating a movement of victory of victors na ũhotani na njĩra nene mũno so I would want to celebrate all those na njĩra nene mũno and my family I would really want to celebrate them in a big way tondũ tiga nao nĩo maheaga mutisha that inspiration ya maũndũ marĩa mothe you know
or even that environment, I would also really want to celebrate them in a big way. Of course ni gukira Ngai thengio ni kunginyaniria miaka yo 22 miaka yo 22 but this time round ujitekere celebrate mundu mwine very special way Kagoni Kana. Wow, it's a great blessing. Tukure mathiko-ini makwa Bishop we mundu anjuririe anjira Kagoni ndawe kwa mundu Kagoni Kana Kagoni no karongera Nyeri. I would want to celebrate Kagoni Kana na nĩ njũĩ no garakũrwo wega kũrĩa mwena wa Nyeri mena mamu wao. Thank you very much. Nĩ ndakwĩrire nĩ ndĩrenda gũthiĩ UK tũtangathaga ũguo mbere tondũ ndĩrenda gũcemania na some of our customers na itanariganĩrwo he mũtumia tũracemanirie nake nĩ ngũkwĩra rĩtwa rĩake mena mũthuri wake twaumaga wabici harĩa Garden City tugicemania nake tukiuma Garden City akija Kagoni akijira agita muthuri wake na ihenya muno ni ritwa rĩake ndirariganirwa aranjira twacemanirie naye ukite gwitu Oxford ndamuririkana aranjira mwanake wa witu aranjira mwanake witu tumutwarite Smake ni undu wa kuonaga Smake na ni kwari na aranjira ni tutwareire Karitu Kanyamakuo. Oh, that's beautiful. Aja ni matwarire Karitu Kanyamakuo na ndiroria Karitu ira aja Kanyamagaro kire hau. So thank you very much kuri ara title especially mutumia ucio kuma kure mwena wa Oxford na aranjiria ari guku na njira ngurehere ngeithi muno nguheaga iria ciothe ndaririkanira ndi haha mundu wothe undumite ngeithi cia mwanya muno. Thank you tuthie asante. Thank you. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uri uthire mbere gukorwo gituonia ni turakena muno ni tondu uri uthie na mbere gukorwo giturumira tugacokia ngatho cia manya muno ni tugurite imwe kwa imwe ni tuguka thiini wa gikaro giki na mafundi maya ni marutite wira mwega Jimmy. They have really done a very good job na mucio ni muthaka but before that maybe twambiririe na mahoya tugituhoithie ni twakugatha ithe witu mwene hinya wothe na twagucokeria ngatho hwaini wa umuthi tondu wa wega no tugi waku Ngai uri otuonete kuma ririo tuheire muthenya uyu ni tumenyereire na ugatugitira gwatatu kana mahinda maya ma hwaini. Thank you tondu wa kurehe ona ageni aitu. Thank you mwathani tondu ona wa wira uria urutikite thiini wa mucio wa wakare ni twagoca na twatia ritwa riaku mwathani. Ona riu mwathani tugukorwo hamwe thiini wa mahinda maya ukorwo hamwe na ithuĩ tutongorie maundu-ini maria mothe tukwaria twaiga moko-ini maku ritwa-ini ria murugu Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen. So thank you ni tondu wa mahoya macio mothe wa mwita wakari uyu etagwo nyina wa Ngari wa Waiga. Nyina Ngari wi mwega na wanirire hanini nyina Ngari wi mwega ni kwega muno. Oh ni matumena thina riu mundu aikwarie no nginya wanirire riu ndi unajigua good. Ndakwaririo muno no ngiaria kahora ndingi matu maku ni wathire korwo thibitari ndathiaga tene weragwo thina niki kaheo geka tigarorwo tukagaheo akarituka haha uguo Akarito kuhereria ukogeithie Jimmy ana kindu gitagwo birthday ukawira Jimmy happy birthday ni Iraikara
Ino njũririe wa taitũ nĩ Kare atĩa. gati. Kiambe ogeithie mũgeithĩtie. Njũririe ndĩmũririe mũrĩaga ndoria kaĩ mũhĩtirie njĩra. Tũrĩega tũtina ũru ikara. Ũyũ mũtumia wa mũkundĩrĩ. Ndoria atĩ nĩ kũ kũmũrigirwo kana nĩ nakũ. So thank you Jimmy. Nĩ tondũ gũkũ ndũgĩtũgeithia gũkũ no kĩgeithagia wa Karitũ kĩgeithagia andũ arĩa twagĩkora haha. Wa Kari? Good iraigua. Araigua. Ule na birthday ta mwĩre happy birthday. Ũrĩkũ? Ũyũ Kagoni. Rĩu ndakĩoĩ ũguo. Ndũkĩmwĩre happy birthday. Ngimenya. Ũguo ndĩrakwĩra mwĩre happy birthday. Hau no kũmenya. Mũhoro wa taitũ nĩkĩo ndacoka. Wa Karitũ itũ. Ndenda kũmenya taitũ. Ya gũkũhe mwĩrĩ na. Karitũ nĩ aregeirie ũhoro wĩgiĩ taitũ. Ngĩmenya taitũ ũrĩa tuoretie rũkũngũ. Ndũngĩmĩgweta. Chama ndio botuike bara-inĩ ya taitũ. Ngai no ekũruta wĩra, ithe ndũhoyaga. Ngai no ekũruta wĩra wake ni. Jimmy tũgeithie. Coke ũkĩra Karitũ taitũ yake ĩkũ. Muthia ndĩgatuĩka na ithuĩ twaire. Kana gũtuĩke atĩ ithuĩ tũrenda kwendia mũgũnda waku. Atĩrĩrĩ, gũcokaga kũu. Kwĩna andũ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩtũrenda kwendia mũgũnda waku. Ndeto cia andũ tigana. Ndeto cia ndeto cia andũ tigana nacio. Rĩu nĩ mũnjĩre ũira ũrĩa harĩa mũkinyĩte. Nĩkĩo ndacoka. Thank you very much. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe na eroreri aitũ othe na tabarĩra ĩno, customers aitũ a Promito kũndũ guothe kũrĩa maruma, kuma kũrĩa mwena wa America, kũrĩa mwena wa Australia, kũrĩa mwena wa Europe, South Africa, Egypt, Africa yothe, gũkũ bũrũri-inĩ witũ wothe wa Kenya, Mombasa, Kitale, Nairobi, andũ othe nĩngwenda kũmũgeithia mũno. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha tũcamanĩtie kwa nyina wa Ngari, tũmwĩtaga nyina wa Kari gũkũ. Twĩ gũkũ kwa nyina wa Kari. Nĩũramũigua? Twĩ gũkũ kwa nyina wa Kari. Tũkĩte gũkũ kũrora mwaka ũyũ wa nyina wa Kari. Nigetha tuone ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nyina wa Kari nĩ arehirwo kũrĩ niĩ. Na ndienda gũkũ introduce kwĩ mũndũ ona ũmwe kuma mũthuri ũrĩa nginyagia mũtumia ũrĩa nĩ ũkũmera megwetio mũndũ no ngũhe ka background yoro kanini nigetha ũkĩũria ũhote kũmenya ũrĩa kũhana. Nyina wa Kari ũyũ nowe ndagweta nigetha amenyeke nĩwe tũrete nyina wa Kari. Nĩ ndarehirwo nyina wa Kari na ngĩheo ũhoro wake na ndaheo ũhoro wake ona akorwo nĩ megũkĩyaria ũrĩa kũhana. Ngĩkĩrwo ũrĩa kũhana, ngĩkĩrwo ena 1 2 3 kanyũmba gake gatikoretwo gekega na nĩ kanyũmba karauraga mũno. Nĩkĩ kanyũmba kareka hĩndĩ ĩyo? Kanyũmba gaku kararĩ na thĩna? Ũrauragĩrwo? Tũkageragia ũrĩa tũngĩogoka harĩa tũtakugĩrwo, ũguo nĩ no tũraurirwo biũ. Nĩ tondũ mũnja ndigathekerwo nake nĩ aratheka. Nyũmĩrĩrie hanini. Ũrĩa ndĩrakĩonio nĩ nguragwo nĩ mbura ĩ. Ndĩrona nĩ nguragwo nĩ mbura na nĩ ma. Rĩga nĩ ũkwarĩria ũyũ? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũgũgĩkwĩra nyũmba na mbura ĩrĩa ĩngĩkura na ciana. Wona no mũkue. Tũrauragĩrwo. Kamũrairagĩrwo biũ. No harĩa mũndũ omagĩrĩria. Ndacoka ndaigua ndingĩhota kũũmĩrĩria. Nĩ mbura ũrĩa yurire thĩinĩ. Njĩra nĩ agotete mũno. Wewe nĩ wakiri wake? Nĩ mwakĩrwo. Ndakĩmĩkora ndagatha Ngai. Rĩu ũkĩreherwo ũhoro. Ona ndakĩmenya nĩwe waugire nĩ kũrio ng'ania nĩ nda. Ngĩkĩheo ũhoro wa nyina wa Kari na ngĩrwo ena kanyũmba gake nĩ karaura mũno atĩ ona matirahota gũikara kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa kurĩrwo. Na ndiũ maikaraga nao no nderirwo he mũndũ maikaraga nake no nĩ tũgũkĩrwo. Rĩu ngĩkiuga ũhoro ũcio ũrehetwo rĩ na warehwo nĩ andũ ngũhe gĩtĩo rĩ na onake arĩho o maita merĩ by the way. O maita merĩ tũgĩcemania gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte gũka anniversary ya mũkũrũ na magĩcoka magĩũka kũrĩa mũciĩ. Rĩu tũrakĩoya
nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũteithĩrĩria nyina wa Karĩ no igua nĩ arauga ndangĩhota kũũmĩrĩria rĩngĩ mbura ĩyo nĩ nyingĩ mũno rĩu werera kuma hau nĩgetha ũkĩmenye rĩu kaĩ mbura ĩrairaga tũtanamba kũgeithia mbura nĩ ĩroiraga ũrĩrĩ-inĩ kwanja tandu gwakwa arangĩ no matuka kwauraga guothe twahota ningĩ gwetha ta irai tukanĩrĩria mũrataha maĩ mwĩ nyũmba maumĩte ini mabati mararĩ matũrĩku mothe rĩu inyuĩ mũrataha maĩ mwĩ nyũmba mũrataha maĩ mwĩ nyũmba tũtiratahaga irainĩ iragĩa maĩ Wakaritũ akwĩra ũguo tigo mũndũ oragi Wakaritũ ndũkĩte gwakwa kona egũtarĩria atĩa rĩu mangĩthiĩ gũtaha maĩ nyũmba atĩ hau na andũ akĩgwa kĩgeranio no rĩrĩ Wakaritũ maĩ rĩ ithe mũtiranagĩria na irai ikaihũra irai icio nĩ ikũihũra maĩ kirai nĩ kĩragĩa maĩ nda tariko nĩ rĩambire gwakwo na rĩragĩa tũiga mathaburia nginya maĩ tukone magĩire iko rĩambire gũthondekwo nĩ arĩa twambe tũrugĩre rĩo hanini tũtikĩambe tũkĩrĩkie ĩno ĩkũraura twakĩrĩkia na wĩra ũrĩa na nyũmba rĩu nĩ wenda ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ahuragĩria gake so ndũgĩtũgeithie rĩu rĩ wabai mũhĩ ũhoro wake ũgũkĩinũka itoĩ nĩ atĩa nĩ ũkũmenya oro rĩu ambĩrĩria mwena ũyũ Wakaritũ mũtiriaria mũtekũgweta ũhoro wa taitũ na ndiũĩ kana gĩtonga rĩramuona ũrĩa niĩ nĩ ngũmũgeithia mũrĩ inyuothe na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na wa mbere njĩtagwo Epathras Mũturi wa Nduati na nyina Karĩ nĩ neighbor tondũ gwakwa no haha wakĩra ũcio rĩ gũkũ ũguo nĩkuo mũciĩ na Wakarĩ nĩ okire gũkũ mĩaka-inĩ ya 1980s rĩrĩa manjitania mũthuriwe ma no kire arĩ mũirĩtu ahikire gũkũ ahikire gũkũ no makĩo ciana ithatũ wakĩra kĩrĩa ũkona rĩngĩ nĩ kamũtu ũkũmonera weka atĩ nyũmba yake rĩu nyũmba ĩkĩhiana ũguo nĩona ndahũragĩrwo mũtungatĩri atĩ nyina wa Karĩ arĩ gwaku andagia gũcia tondũ anjĩra nyina wa Karĩ wa ndĩndĩ ndanyita nyina wa Karĩ ũrĩ woko akĩnjĩra ti ũcio no rĩrĩa anjĩrire ũrĩa arabatara rĩ nĩo ndanyitire rĩu ngĩkĩmara nĩwe no nĩ makĩũrũkĩte gũkũ na ciana ciake ithatũ tondũ nĩ atigĩte tũirĩtu twĩrĩ na mwanake ũmwe na mwanake ũcio nĩ arathiĩte wega tondũ ona mahiga maya nĩ waitĩte gũkũ ambĩrĩrie gwakĩra aciari no rĩrĩa aitire mahiga ndiũhutire kĩanyitanie maũndũ harĩa arutaga wĩra kĩrega wĩra kũrega tondũ kũrega rĩngĩ gatiga no ũndũ wa mĩa mũndũ agĩtiga nĩ kwenda tũtiemenya nĩ kuma ũguo akĩhiana tũtacoka naguo rĩu akĩhiana ta mũndũ ũranyita wega rĩu mũirĩtu wake nake na tũirĩtu tũtũ na akĩhae mũirĩtu ũngĩ rĩu nĩwe mũkũrũ mũirĩtu ũyũ ena twana twĩrĩ na agĩrĩire oro haha nĩ ahikĩte nake rĩu nĩ ũndũ ũkorwo ũrĩ mũritũ tondũ kũrĩa ahikĩte agĩa nda akaigata akaira mwana ya kerĩ ningĩ no gwĩkirwo agĩcoka ya kerĩ ningĩ agĩũka akĩgĩra
Ya gatatu. Na twana twiri. Kiri ati. Wai kareti oguru twana tu. Kaundu karia gatwakihota kunyitira tota kunyitira. Ono wale maũndũ na marĩa mekumũndũ ũngĩhota kũnyitĩra maũndũ mothe. Rĩu ona rĩrĩa ndaiguire ona in fact nĩ ndarĩirie Dan. Ũhoro wa mũciĩ ũyũ akĩnjĩra ona kahinda gĩa kwarĩria Mr. Kagoni. Ndigĩkiuga nĩ akũriwa ikaũguo. Rĩu koguo naya marĩa mokire ndaiguire moka kahinda karĩa kega tondũ nĩ werehe tondũ ndeto cia gũkinyĩrĩrwo wamenya nĩ itinyitagwo na ũritũ ta wĩyoneire. Rĩu mũtungatĩri akĩuga nĩ ũkenda akĩmũtaarĩria. Mũthuri ũcio nĩ arahũra ũhoro wa mũcene. Mũcene ti mwega. Arauga mũndũ ateyone. Arauga ndeto tayo abohorere ũtakĩrĩ watũmĩra. Tondũ nĩ gũtuku. Rĩu niĩ ndamũria ũhoro wa taitũ, mũranjĩra mũhiũhĩirwo kũhiũhĩirwo kaha. Andũ angĩ no kũrakĩagĩra. Mũtumia ũyũ nĩagĩra taitũ ĩyo nĩ ĩgia mũtumia ũyũ. Nĩ kwagĩra. Niĩ reke inũke. Ndũkĩgeithia matwĩro hena andũ marakwĩrorera harĩa ta mageithie. Ũrĩa ũrĩ harĩa. Mageithie. Acio tigana. Andũ angĩ cia kũraya nĩ mageithie. Kora andũ akaritũ. Nĩ ũkũnyua gacai? Wakaritũ. Tũikare thĩ haha. Haya, kĩgeithanie mũrĩmo ũrĩa nĩ tũkwaria ũhoro wa taitũ. Tago wa mbũritigira wa mbũritũra rĩ mwega mũno rĩ mũratarĩte mũno. Ona ndaiguire yacokia ngatho ngĩona ũhoro wa kwĩyonera nĩ mwega. Ũhoro ũcio tũkĩmenya nĩ wa ũnyitanĩri na ũritũ tondũ tũgĩũka mũthenya twacemanagia Maragwa. Mũthenya ũcio nĩ twakũthire mũthanga mũitego. Mũthenya ũrĩa twathiaga kwa Bishop Mahoya. Tũgĩũka hwaĩ-inĩ rĩrĩa kũrehe mũthanga. Na gwĩkena mũno. Tũgĩkena mũno tũgĩcokia ngatho. Na wĩra nĩ mwambĩrĩrie. Ngai nĩ acoketie mahoya. Na kĩndũ kĩrĩa ingiuga on behalf of the family nĩ gũcokia ngatho tondũ kũnyitĩrĩra andũ ta aya nĩ ũrĩa wĩragwo wateithia mũthĩni nĩ Ngai wanjitĩra kĩ itemi, koguo Ngai ena handũ hanyu angĩmwĩkĩra akĩmũcokia ngatho. O itũũra tũcokanĩrĩire haha tũkauga hihi maũndũ maya mokaga nĩ ũndũ wa kũrĩa gũtiga twarirwo kanyamũ. Tũkĩona tũkĩruta mũndũ wa ciringi 5 igana ũguo nĩtũgĩte kuona tũgatwara kamwe tũgatwara mwatĩ na harika na kanyamũ kanini tũkĩirio kuona kana maũndũ mana meke atĩa no magĩrĩre. Ũguo tũgĩkĩte koguo bamĩrĩ ĩno nĩ yumĩte handũ hanene na nĩ ũrĩa na ithe wao rĩo nĩ ahotaga kũmatangĩkĩra ũrĩa akĩhotaga kũmatangĩkĩra ithuĩ. Koguo nĩ andũ maumĩte karũgano kanene na tũkamũcokeria ngatho tondũ ũrĩa atirwo na ciana icio ithatũ ndongereire. Ũndũ ũcio no wa gũcokerio ngatho. Nĩ ũranyita? Gũcokerio ngatho. Nĩ ũraigua? Nĩ ũraigua ũrĩa aroiga? Ndangĩigua volume ũyũ. Na tũtirĩ twaigua ena aragĩtheka handũ na hau ndangĩcukwo. Hau no tũrĩire haha. Tũrĩire haha na ciana ciake na mathĩna macio. Koguo nĩ kũmũcokagĩria ngatho. Koguo So thank you very much, asante sana. Twacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ nĩ atweka brief. Nyina Mbũgũ nake ndangĩaka ũndũ angĩongerera. Nyina Mbũgũ nake atũgeithie nake akĩongerera kaũndũ. Okay, ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Teresia Njoki wa Macharia na gũkũ andũ manjũĩ wa Joy. Na nĩ Joy nĩ kairĩtu gaku? My first born. Okay, gĩkĩrathi kĩrĩkũ? College. Okay. Arathiĩ second year. Nĩ arathomera kothi ĩrĩkũ? Teaching. Kũrĩa Murang'a Teachers. Okay, wow. Ngai amũrathime na amũhe favor. Amen. Ngĩrĩ mwega nĩngugĩte ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani yangenagia. Na ngĩrĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe na ciana 3. Nĩ ũmwe? Nĩ ũmwe. Ndarĩ haha? Ndarĩ haha, no nĩ oĩ twĩ haha. No nĩ oĩ? Mũtumia waku nĩ oĩ kũrĩa ũrĩ? Kana nĩ ũhikarĩtie? Ndiakorwo ndĩragwĩta mũthuri na ndũhikarĩtie. Na ngari ya Andra Njoki. Rĩu
ri ndiye mutumia ya ndondire ndi uyu hindi ya mokite gucerera na wa mbere ni kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni kurumiriria rumagiriria no ni kwenda akwire wendo gwathiite atia nigetha ecirie riu uguo itho wa uri araugweta ba joy ndo na kaundu ni atia we wi family ni atia we moyo atia okay family ya Wakari ni ndi neighbor haha koguo ni njui Wakari na mathina maria hakoretwo akihitukira in fact maingihire kuma muthuri wake ahuruka tondu toguo maigua kanyumba gaka gake gakoretwo gakiura na tondu ni anjerangagira kaingi ni anjeraga woi ni mandirourirwo riu ri otoguo itho amwe hakia twira itura ni tugeretie kumuteithia haitu no riu hinya witu ndurakiri munene riu ndiderie mwathani na riko wahutia mundu wina uhoti ungihota kuerera muturumi uyu tondu ithuĩ turemetwo na nie mwathani aheire meciria ma wa brother Kagoni na riu ngoretwo ngithanjira ciothe iria ingimuona ona hindi ya mokite guku kanitha-ini hindi turari na uhoro wa matha no ndamupenyaga uguo ndimuone mugiko mwi busy da riu muthenya uyu murokite gucokia ngatho mwathani ni aheire kanya na tugitea kanitha ethire onoko ni ikarire muno ni twagira patience tondu ndendaga tu jigwe ni gwenda gucemania na Mr. Kagoni na Ngai agiteithio na Wakari ndainukire koguo ria ndamuonire haria thutha ndathire ngimugucia ngieterera wa brother arikie na ageni yake tuhorerete hau na Wakari wakwa riu marikie niro ndatwahiukire ngikimugeithia ngikimutariria ngimwira ndamurehera mutumia uyu ni tondu wa akoretwo na thina ni araurirwo ta muthenya ucio ni kwaurire kanitha ndamurona tungithie mthaici ni ugukora ni kurite nginya gitanda-ini giake na riu tukikiria kiriko akijanga muririkania Thursday yo yarumirire na ni ndekire uguo na kwari Thursday riu gwe Saturday ni ndio ndokire ngiukiria Wakari tene muno ona gutie kundu moi turathi no ndaikarite ngimura Wakari muthenya umwe menye ni ngakuoya ngutware handu tugacere akijua tukacere na ngari ngimura kana ngari kana maguru koguo ria ndokire ngimwita riu ni amenyire ni muthenya uria nduraga ki njiragwo no ndiamwirite ku tugathie ngikimwita toro ni ndamwira nginya thina wa irio challenge ya irio cia ndani ni kuri koguo ndamenya ona ndoka gacai hihi no age koguo ndarugite gacai kaingi gwakwa ngikua gacai na kabuyu ona madam muiritu ria wake ni muira ndokire na cai na kanyamu ga kuria ngimwe we harangirio nywe gacai gaka tugacere haya agikihariria kinywa gacai riu tukiumira kwitene muno kurite tugigithie nirio riu twokire tukimweterera riu nginya riria twacemanirie na our brother Kagoni na nikugoca Ngai tondu twamwira in fact othe icio LFD ugerere ku mucie kwa mutumia uyu uthime nyumba na material cia nje gwitu na reke ndimwire brother Ngai andu ni magegete ni makenete ni makuhoeire tondu andu ingi ni marari na kiriro iguru ri mucie uyu lakini tutirae na uwezo wa gwika uu koguo Ngai ni arakuhuthirire na njira nene na andu ni marakuhoera uture ndukanarware ndukanakue uture matuku maingi uga amen atakamwigua tondu uyu wa magegania ni kiama kinene na ni tukenete so thank you Jimmy no igua atiriri ni igua andu makiuha ni twaka nyumba cia mabati ni mutumia hoti kindu ara o ndakaurirwo ona ndarahoya nyumba ya ihiga we ona maya ni urekirie ndarendaga maya ndarenda thina ndukaurirwo arenda goro thina ndakae kurirwo na ngwiciria birthday yaku ge celebrate birthday giki nikio uyu niguo undu ria munene muno Jimmy weka especially ati go celebrate birthday yaku ya miaka 22 time ihuru fiu ni 21 so Wakari simba ndaranyitĩka igore tondũ riu ri mutumia uyu aturite ireirwo ndura na ni gucokirie ngatho those people mutirurage na ra mutikiti the mission ya tuko twinayo andu aya ni ira maundu maria twotete gwika itura riri ti maundu meri kana matatu na Jimmy ni gucokirie ni no hoye Ngai andathime tawe
ati ndona mundu ena thina ndirabatara kuhoya mbeca ndirogwa kandiraka riu ndingirumagwo guku tondå tikä kä ro kä a må ndå ingähetwo no igua atä kwaratångana nake Saturday atä rakaiga nä yambä rä rie ningä ambia ndutä ta irio cioku må hoyagä re må roro raniä so wakarä ngoro yaku iraigua atä a ngoro yakwa iraigua o ngenete riu kuigua nä ndĩronire nä gå ka ä no nyåmba nä å raiguire ndä gå ka ngaigua nä ngenete riu waiga nä mathä na marä kå koragwo wä namo mangä mathä na rĩu rĩngĩ nĩ ngwaga kĩndũ gĩa kũhe ciana iria nĩ wakĩona mũirĩtu ũrĩa nĩ werũ nĩ wanjoya na ũngĩ wĩna kĩanda na mwanake wĩ harĩa na twĩna twana twĩrĩ twĩ haha tuoyu rĩu rĩmwe ngarigwo nĩ atĩa ngũmeka twagire kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu ndaikaranga ngakirakira ngaigua o gwĩciria rĩngĩ ngaigua nĩ ngũkaĩra andũ taya rĩngĩ makahe kanyamũ gĩ gũkĩrara ngĩrũma ngĩagire gĩa kũrĩa gĩa kũhe ciana rĩu no thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene nĩ wa nyũmba kura thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene nĩ wa nyũmba kura wa nyũmba na wa ndia nayo tũgĩkiuragĩrwo rĩngĩ mũndũ ndagũkĩaga gĩa gũkĩrũma okay no ni aticukirwo ĩ mũhũnu nĩ wegega so thank you very much Wakarĩ nĩ aheana rũgano rwake nĩ mwakĩigua nĩ twakũhetwo rũgano harĩa na tũkerwo maũndũ marĩa mothe akoretwo agereire na nĩigua mũthuri akwĩ mwaka ũrĩkũ mũthuri wake 27 arutaga wĩra ũrĩkũ kũu Thũita 28 ititiganĩte no ĩmwe 27 to 8 kũrĩa thiĩte nĩ ũrĩa mũndũ athiaga gũcera kũrĩ makazi nĩ cousins cia gũkũ Matani waiganjo ũcio na waiganjo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe nyina waiganjo ũmĩte kũu nĩ sister ya Matani koguo rĩu kũu nĩ athiaga mũno gũcera cousins ciake rĩu harĩ kazi ya gũcera kũu rĩ gũcio nĩ wacemania mũtino ũcio rĩu nĩ kũinũka inũkaga rĩu to kwari ũtukũ we ndararaga nja koguo maybe rĩu harĩa acemania mũtino tũtingĩamenya nĩ ũtukũ tondũ wacio kũmenyeka mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ ndararaga nja nĩairũkagĩra arago gĩkĩarĩ irũke Simba irũkaga thaa cigana nĩemenyaga takĩũĩ kũrĩa rĩrara ũmũthĩ Simba ũrarĩa akua nguo na karatathi gacoka no wega ingĩaga gũka mũthenya ndiroka Simba gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na nĩ mũhũthagia tondũ mũrata wakwa atĩ Simba atarĩ mbia akohe mũhoreru no anjita mbia ũrathiĩ kũ ithatũ no mwage atĩ mamenyaga ena mbeca mũthenya ũcio okĩraga tere mũno Simba akinya thaa ithano atokĩte akauja kana roka Simba nĩ mũndũ wĩtũragĩra igaga gũkũ thĩ rĩu nĩ gwĩtĩrwo mwerirwo mũthuri ithe wa Ngarĩ nĩoneka nĩokire no rĩu ameka atĩ nĩ ndĩramũrĩa nĩoka nokire ona mathĩna rĩu nda nĩramũrĩa agĩtwarwo thibitarĩ na akĩheo ndawa na akĩinũka thutha wa thikũ igĩrĩ ningĩ thĩndĩkĩ ndĩna ndono ĩramũrĩa ndĩratiga rĩu nĩrĩacokirio kũhũrwo mbica nĩrĩonekire ũrĩa hana no mami mũtĩ naguo nĩ wagĩikarĩte kũu na gũthũkĩtie kĩndũ no athũkangĩtie mwĩrĩ mũno na infection nĩ kuga nĩ ahũthĩrĩtwo mamũgerete ngero ĩyo mweka wagaruka nĩ wa tene na warĩ wa mĩigua mũtĩ ũcio watuĩkaga warĩ wa mĩigua one mũkigĩ mũkigĩ etagwo nyina wa ũraiga etagwo nyina wa ũ
Ureta nyina mwihaki. Ore no nyina mwihaki niwe waitho wa mwihaki. Nyina mwihaki good. Nona nĩ mũtumia mũtara mũno. Aya, kai andũ matuĩkire nyamũ ake. Very sad. Rĩu gũkũ nyina wa Ngarĩ mũikaraga nau? Gũkũ mũciĩ. Mũirĩtu ũrĩa tanio kĩa mũgeithio ũrĩa ũrĩa. Mwanake ũrĩa. Ũka. Tondũ mũirĩtu ũrĩa kĩa. Waithera. Reke tu. Ũmwe kĩanda. Nĩathiĩ kũgeithia cũcũ wao. Na mwanake ũmwe. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Nĩwe wĩ mbere ya mwanake kana nĩwe thutha wa mwanake? Nĩwe mũkũrũ biũ. Nĩwe wĩ mbere. Ũyũ nĩwe Karĩ. Ndĩrenda kũgeithio. Nĩtũrenda kũgeithio. Kwa ngabekagĩra burana ya raire ndĩrenda ara mbere. Ngai egocithagio kũndũ guothe. Ĩndi. Nĩ uniform. Ngarĩ nĩ wega, Ngarĩ ũhoro waku? Watuĩka wĩna twana twĩrĩ. Atĩ ndaigua kwĩrwo atĩ wathiĩ kũndũ waingatagwo nĩ kũgĩa twana nĩkĩ? Kaĩ mũthuri atendaga twana? Ndendaga. Tukiuga atĩa no tugire ndenda? Ndendaga. Na no we ũgũcoka kuo ningĩ ũgĩe kangĩ? Ĩni. Arĩ gacokire agĩkenda. Harĩa kĩrĩa tendaga nĩ kuona gagĩciarwo. Ndendaga kuona gagĩciarwo. Gaciarwo goke. Gaciarwo nĩoke. Ngĩgĩthiĩ kuo ngĩgĩa kangĩ. Rĩu nako gaciarwo oke. Agĩkũingata rĩngĩ ga kerĩ. Gaciarwo ũgĩe oke. Ndiũĩ kana nĩagoka rĩu. Ndokĩte. Kuo kaigana atĩa? Kena mĩaka 2. Nĩegũgĩũka. Nĩegũgĩũka. Kau ka mbere kangĩ ũkĩte kena mĩaka igana? Okĩte 9. Wakagĩa rĩ nĩwahiũhĩirio gũkũ? Warĩkia kũhiũhĩrwo nĩguo ũkire? Kena mĩaka 2 na mĩeri 3. Ndagĩkinyĩrĩirwo. Nĩegũka. Ndagĩcereirwo. Nĩũcerere. Ndiga kena mĩaka 2 na mĩeri na nuthu. Mũcerere. Na kau kangĩ okire kena mĩaka 2 na mĩeri 3. Ĩni. Aciarirwo na 3. Ndũkĩmũthethure. Ira mũndũ waku matukũ nĩ mathiaga ngudi. Wahikĩte kũ? Kabiti. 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 Ndagĩcere nĩagũka. Nĩagũka nĩ kana mũgwanja haha rĩ na nĩiganĩte nona no ĩkĩiganagĩra andũ. Akĩhurũkaga haha na nĩgetha ndagacemanie na mbura rĩngĩ. We thĩna wake ndũrarĩ nyũmba na gũkũ arendaga ĩgitwo. No rĩu tũrakiuga tũkĩmũthondekere gĩkĩheo. Tũmũthondekere kanyũmba kega. Akĩgĩe kamũciĩ oro nake. Onake akĩona handũ ũkĩhinga na akĩhingũra. Na agĩikare na mũirĩtu ũyũ wake nĩgetha athiĩ oka. Agĩkora handũ. Ndona haha hena bedroom ĩnenehetio. Kũu no maikaro na marĩana. Nĩ master bedroom. Ningĩ rĩu rĩ twagũgĩtigĩrwo na ĩno nguru ĩno ĩrathondekagwo yambe ĩkorwo ĩrĩ riko rĩ. Ndakwaga wĩra rĩu mũciĩ wake nĩ ũkona nyũmba nyingĩ. No akorwo nĩ na ageni. Wa mbere nĩ gũcokeria mũndũ gwĩtwo nyina wa Joy ngatho na ithe wa mwĩhaki ngatho mũno. Nĩ tondũ wa na andũ a itũra nĩ ũndũ wa kuoya ti andũ aingĩ moyaga mũrigo wene. Andũ aingĩ mũrigo wene ndĩmatienda maigua nĩ ũramakuhĩrĩria. Tene rĩ tene matũra matiakoragwo na ngari nyingĩ. Waiguaga ngari ĩrĩa ya itũra no ĩmwe. Kwarwara mũndũ mũndũ twagĩthire kũrĩa kwĩna ngari. Ciarĩ cia gũikio. Wathiĩ kũhoya ngari kũu rĩ ũgakora mũndũ ũcio ndarenda kũgio. Na ndarenda oro na hanini mumwĩre atĩ nĩ akuma ũtukũ agatware mũndũ wanyu thibitarĩ. Ũguo ndageria kuga ti andũ aingĩ moyaga mũrigo. Rĩu andũ a itũra rĩrĩ rĩ matongoretio nĩ nyina wa Joy na ithe wa mwĩhaki rĩ. Na wa Karitũ ũcio uma haha. Kũrehetwo no make. Ũrakona ũkĩrehetwo no make. Kuoya mũrigo ũcio rĩ nĩ ũbataraga mũndũ ena ngoro nene mũno ta ũguo mekĩte. Ningĩ ona ũguo rĩga ti andũ aingĩ mũno mendaga kũgio maũndũ mene. Rĩu gũtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa Joy mena ithe wa mwĩhaki. Nĩguo nyina wa Joy ũkĩte kũrĩa kanitha-inĩ akauma kanitha-inĩ akoya wa Karĩ
akamurehe nginyagia muci nigetha uhoro ucio utindikiririo piu oneke kana kuri undu agugiteithika na riu nyumba nona ni nyambe na ni thiete wega na riu ona no tu request mutungatiri kiumia giki kingi giukite oke turathimire muci uyu na tuuhingure nyina kare nigetha mbura ya mweri wa kenda nigutire na mbura ya mweri wa kenda ndigake mukorere ringi aigua uria mundu akomaga gukiuraga gwake gute kuingira mbura. Oh, that's a great blessing. Kana mai aigua uria gonde kungi wikoragwo na no tukumenya uria turikimuteithiriria kuu kungi na andu a wendi mwega horo wa kanyamu gake gaku ni ndumwe kwenda gukwira Jimmy ri ni kindu kimwe wona ngenda priority ya kwamba gwakira mundu no ngo ni kanyumba kanini ingireri ungigatongana na mundu na muoyo umenye no eng'ang'ana gwa karia no riri angigatuika ni akiyakira nyumba irio muno no ahang'ethe no kwetha ati kabati kamwe wake ni hinya muno mutumia ugikiro kiria ukumukirio muthi ona ko ni atura ndagigekiria irio no ekura no ekuria no igwa wa ngari no ekuyiro ni mundu wake akinyia miaka na ni mugwanja no ngari no egugithii so you know but ona wa joy na itho wa muhaki mangĩigua ndarĩ na irio nĩmekũmweka mũtu no rĩu rĩ ibati rĩmwe gĩgatuĩka nĩkũmũgũra merĩ matatũ mana matano rĩ ũndũ ũcio ti mũhũthũ so we don't take it for granted na nĩ wega kwĩganagĩra kuga na maũndũ ĩno nyũmba nĩ ya 65 iria ciakĩtwo cia kuheana 65 cia mũndũ wakĩirwo ũtarĩ na hinya gũkũ we wa muhaki ũgĩcigana gũkũ yo ya kamuigua ya master ya Karitu na Njuki iyo no ne agatano guko no natarira ya Karitu nayo ndatara wa Karitu ena yake na Karitu ena yake ikiri ira turi irio cia guku iri cia guku itura riri so no hake no rangai mwega so Jimmy I don't know what to say ithuĩ tũgĩkũngũĩra birthday yaku rĩ ithuĩ ndamwĩre happy birthday. Oh, do it now? Birthday, Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. How old are you now? 20. Wewe uraigua atia? Aigua atia? Aiga atia? Inanyita piyo. So, oye ni akugiro. Ni akugiro. Unaima ugori wewe. Ugara ira. Akugira ndio guthii. Ngomenya. Eta gwate muthuru waku. Eta gwate. Edwin. Kejaririe Edwin. Edwin. Mutu koge, mwitaginya koge niguo. Edwin koge. We bara Edwin ndio we koge. Na we bara. Na mutumia aku ari haha. Na niramwona haha mucie ni akirwo. Na nona uri ari muthaka. Waikara wanina mweri uyu ndukumukora. Ni akuhe ni mundu ungi. Na ndio ngi ni mundu ungi to gwithiira. Ano ya gato ko bajde mutumia waku nekiria midira. Wajiragia matematiki tureka. Kogi. Anyway. Yes. Thank you very much. So tucoke ngatho muno. Cause ni kuwish nyina wa Ngai wega negire mucie. Kime giki kingi giukite. Ni tukwira by the way aya ni athuri a kanitha. Itha wa muhaki ni mutongoria wa guku kanitha wa witu wa Anglican. Warie na mutungatiri. Umu request atuhe muthenya uria tungioka next week niwe kuhuraga thank you arauria ka twi guku thank you very much umwire atuhe muthenya nyumba iratuika ni kurikira kimwe giki kingi giukite nigetha ndigaikare muno ikirikiririe ri nyina wa Ngai aingira na tuindo twake
ambĩrĩrie kũgĩa mũciĩ wake at least tume hau tũthiĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkũmũsupport yes nĩgetha mũciĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩrĩkia maybe ũrĩa ingiuga Jimmy tũkĩrĩ conclude nĩ wega tũkwĩre nĩ we really appreciate your work ĩrĩa ũrutaga most of the people ĩrĩa mũtwĩraga ndĩ mwĩraga that Jimmy we have come tumĩte kũndũ kũmwe kũnene mũno nake na nĩ tũkenagio mũno nĩwe we as this family nĩ tondũ mũthuri nĩ mũthuri mũtana mũno na nĩ rutagĩra na indo ciake nĩgetha kũhutia mĩtũrĩre mũndũ ndanona akĩheana na ndaharaga nĩ ũyũ nginya rĩmwe ndanaga na mũkanika kimwe ndũgũkĩharo na ithuĩ tũkĩage gĩa kũrĩa but nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutaga Jimmy we as a family we really appreciate na rĩu celebrate birthday yaku nĩ tũkwenda gũkwendithĩria matukũ maingĩ mũno mwathani akũhe favor mwathani agitĩre mawĩra marĩa mothe ũrutaga nĩgetha ciaku mwathani acihingũre akũhithe kumana na kũrĩ thũ na tondũ werehire social media Ngai arokũhitha tũguo tũtiendaga ithako Oro tũkwĩraga ngarĩ atĩa Gũkũ kwa ndetoni so no ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩrĩrĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ mũndũ wothe genuine Ngai nĩamũrathimaga na nĩamũtwara kũndũ kũmwe kũnene na kambuni ya Promito ĩtuĩke ya gũtherema nĩgetha tondũ tiga nĩ mawĩra macio Jimmy aheagwo ndangĩhota kũnyitĩrĩra andũ aya nĩgetha ahote gũkorwo agĩthiĩ kũndũ kũmwe kũnene so nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nawe ũratwĩrorera nĩ Juma fans gũkũ no happy birthday kũrĩ Jimmy na tũthiĩ na mbere na kũmwendithĩria maũndũ macio mothe na thank you so much nĩ tondũ wa gwĩciria nyina Ngarĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩ nyũmba ĩno wa mĩaka nĩ kĩgongona ona nyina Ngarĩ angĩriganĩrwo rĩrĩa mabati mariuraga matata maruga igũrũ Ngai nĩ arĩkagĩra right atĩ nĩ wetĩkire kĩrathimo kĩmwe kĩnene mũno na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya the family ũrĩa mũtwendete na mũthiĩ na mbere kũmũsupport in all the ways nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno na tũgakena mũno nĩ tondũ ũũ nĩ mũndũ ũngĩ wateithĩkĩra gũkorwo thĩinĩ wa haha na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twenda gũkũrĩkia na gũkwĩra atĩrĩrĩ ĩ hihi we nĩ ũrĩ waka opportunity ĩrĩ ho ya gwaka nĩ atĩ Promito meho nĩgetha magũteithĩrie nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ waku na warĩkia kũgĩa na mũciĩ waku ũhote gũkorwo ũkĩnena ta andũ arĩa angĩ ũyũ ũrĩ kĩroto gĩake rĩa na renda nyũmba o ĩgitwo tu no rĩu nĩ kũgĩa na nyũmba njega nyũmba ĩthondeketwo na mahiga na ĩkagĩra ona we no ũgĩe na mweke ũcio ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ ũrĩa tũkũririkanagia 0729506506 nĩgetha wĩgĩre na mũciĩ waku na wegĩre na mũciĩ waku maũndũ maku mothe makorwo me mega ũkũhingũra construction account tũke BQ rute 30% na ithuĩ tũkwe 70% tũke implement project yaku icio ingĩ tũrĩhage o kahora na nĩnjũĩ nĩ tũkuonetie nyũmba nyingĩ mũno iria tũkorwo tũgĩka na ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkiuga ũmũthĩ ũyũ Jimmy ũyũ tũraria nake haha ũũ kwetũkĩra we na ũrĩa Ngai amũrathimĩte nĩ ahotete kũhe andũ wĩra ũmwe na ũmwe 12,000 andũ 12,000 you can imagine andũ 12,000 nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũsupport ũrĩa ũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ koguo kaũndũ kau kanini wĩkaga nĩ gateithagia ũndũ ũngĩ andũ acio 12,000 ndĩho thĩinĩ wĩ hau so we thank you very much na tũkũhoyagĩra mũno na Ngai athiĩ na mbere gũkorwo ikũrathima na gwĩka wega so ndiramenya nũ gũtũhoera nĩ wa Ngarĩ kana nĩ nyina Ngarĩ nĩ gũtũhoera Onya kuhoya. Nĩ ũkũhoya kana itha mwĩhaki ahoe? Kĩahoya wa Ngarĩ tondũ nĩ ahoya ndeithie. No kĩgwete Edwin hau. Nĩ ũkũmũgweta. Arabere mwĩtagia mũndũ nĩ mwatibũrĩkaga andũ. Nĩ arĩa hikania. Kamutaragia na message. Nĩngĩiywo nĩ roho mũru ndaragia. Okay. Ndaragia. Andũ hau nĩ hariku ndikwenda kwenjenjera gĩthaa gĩtiranjĩtĩkĩria. Gĩtũhoithia Ngarĩ itũ. Jesu Kristo kila magũrũ-inĩ maku tũkwĩra nĩ thengiũ Mwathani nĩguo watwarahũrire kuma rũciinĩ na rĩu nginya mathaa maya mũthamaki mwega Ngai nĩtũragũcokeria ngatho Papa maithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani kuona nĩtũrathimĩte na mũciĩ tũtiĩ nĩ atĩa tũngĩkwĩra tũgatigĩra wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ wanaga ririkana na Jimmy Mwathani ũcio wĩrutĩire mũthamaki wa thamaki gũteithia mami twamũtambũrũkĩria guoko gwaku gwa tha na ũtuĩke wa kũmũririkana na ũtuĩke wa kũmuongerera maita igana kwa igana nĩtũĩ Ngai wĩkaga na Ngai ũrathimanaga mũrathime na bamĩrĩ yake Ngai ona arĩa othe Mwathani marutithanagia nake wĩra twamania na moko-inĩ maku
ona ithuĩ Mwathani nĩ ũtũririkane na ũtuĩke wa gũtwĩka wega. Ririkana na wa Joy na ithe wa Mwĩhaki arĩa Mwathani makoretwo makĩnyitĩrĩra mami na njĩra nene mũthamaki mwega Ngai, twamaneana moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũmetwara na ũtuĩke wa kũmarathima. Na rĩu Mwathani twetereire na bũrũri tũgĩthiĩ tũkĩkũra ũthari hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre Jehova mwega Ngai. Na nĩ ũrĩ mũtumia wa mũrigo Jesu Kristo.